Otoguo urakiona mwiroreri witũ uyu ni muthuri ugikoragwo agicinira mbembe kuria mwena wa Ruiru taoni Kiambu County na ni uragikorwo agitwetha na akiuga no ende gukorwo agikiaranira na ithui meri kana matatu na oho akiuikaine ta Robert wa Kinyanjui uria wagikorwo agigithie muno kuria Facebook ni ya Karangu wa Muraya na ni thutha wa Karangu gukorwo agitumirwo mbica yake iria akihuritie mbembe wheelbarrow-ini no indi citiaritwo ona hanini na oho gwakiri na riũa rinene muno. Karibu sana mwiroreri wa Gikaro na Wambui oro hamwe na kurio guo mwena wa Mombiza TV ngunyitio geni thiini wa gicunje kingi kiria tugukorwo tugitereta na muthuri uri haha uguo ne gukoretwo agitwita gukuguo mwena wa Ruiru nigetha akorwo akiaraniria na andu aria meroragira Kikuyu online media na nikio gwenda ndimunyitio geni nigetha atwire muthi kwenda gukorwo agitwira atia kuhana atia ni kwa muno gwenda ringi wambe ugethie muthikiriria umwire kana mwiroreri umwire witagwo atia na umite ku muroreri ndakwithia muno maitwa makwa njitagwo Robert Mugai wa Kinyanjui na nyumite itura ria Ithanga Makuyu na ndaithire ku ngicia njuke guku Ruiru njuke thukume ni tondu uria muturia na kundaigua kwa ritoha nigetha nyone kana ndiguna warie ndoka ngiambia biashara ya kuhihia mbembe na niyo ngoretwo ngiruta kindu miaka 7 woga umire gicagi tondu ringi ni wonire muturire ni warituha ringi woka guku guo Nairobi ri ni wona ta hena utiganu wa gukorwo ri gicagi na gukorwo ri guku Nairobi ni kuona utiganu ona gutuika ni kuri hindi imwe guthia maica marathi makarituha ni tondu biashara yarambiriirie mahinda mani koretwo ithi muno ni tondu mwi wega mbembe hindi ya riũa itiriagwo ni undu ucio mbembe biashara ndiakorwo ngiruta ndiakorwo nginyirika muno ni tondu ndirarehe baita njega nginya ngona ona ndirandeithia kuringana na wendi wakwa ithuĩ watwĩta na twagiũka gũkũ guo mwena wa Ruiru tondu ni twakuonete page-inĩ ya Karangu agwĩkĩrĩte hau ũguo rĩngĩ nĩ wamũkaĩire ĩtiguo ta twĩre wamwĩrĩte atia nĩ ndamwĩrĩte kana no nyende gũteithio na ngĩmwĩra mathĩna marĩa ndĩragerera kũhĩtũkĩra biacara-inĩ yakwa ya kũhihia mbembe nĩ tondu ona kahinda kĩu twarĩ nake rĩ kwarĩ hĩndĩ ya riũa na wĩra naguo wakoretwo ũthũkĩte na nĩndamũkaire nake njigua na akĩnisupport. Okay koguo wauga Karangu nĩ agĩũkire nĩ akũiguire na agĩũka hĩndĩ ĩyo oka rĩ rĩngĩ nĩ wonire ũtiganu wa ũrĩa biacara yarĩ na thutha wake gũkorwo ũkĩte kana nĩkĩ kĩu ekire oka Karangu mbere nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondu mahinda marĩa okire nĩ anisupport na 5,000 na gĩcoka arabu nginya andũ ake online magĩcoka makĩnisupport na nĩ ũndũ ũcio ngĩona kĩndũ 30 na ngĩgũra mabati ma gwaka gĩcagi nĩ ũndũ ũcio Karangu ndamũcokerie ngatho mũno nĩ tondu ũguo anisupportire. Hari mundu urakurora haha ũguo akona akauga atiriri ringi ngiri ici 30 ri na tuongerera cia mundu gwitwo Karangu ri ciroka ngiri 35 itiguo ringi he mundu ngiciria atiriri wahota kana wagirirwo ukorwo ukiongerera stock kana wethe ga container ungiendagiria kindu no we wacagurire kugura mabati hihi niki ndacagurie kugura mabati tondu nyumba gĩcagi rĩ nĩ ndakoretwo ngĩcigia ũrĩa ingĩona mabati ũrĩa ingĩmĩgita nĩ ndakoretwo nemereirwo nĩ ũndũ ũcio hingo ndonire mbia rĩ ndecirie nyambe ngũre mabati nĩgetha kaba ingĩona ũndũ ũngĩ rĩ rĩu ndĩgĩcirie gũkĩaramia wĩra. Na rĩu rĩ biacara thaa ici rĩ gwa kahinda gaka ũguo rĩ no mbembe ũrakĩhĩhia ĩtiguo no na Karangu agĩgũteithia wahĩhagio mbembe ũguo nĩ kuga ndũrĩ watigana na wĩra ũcio gwa kahinda gaka rĩ biacara ĩno ya kũhihia mbembe hana atĩa biacara ĩno ya kũhihia mbembe nĩ njũru mũno nĩ tondu nĩ mwega biacara ya mbembe tiragwo hĩndĩ ya riũa iragwo hĩndĩ ya mbura na nĩ ũndũ ũcio ta rĩu kwĩna riũa ũguo mbembe citiragĩa ona nini
nĩ ũndũ ũcio mũrori wa no nyende ũrĩa ũngĩrigwo nĩ tha ani support nĩgetha at least nyone kana no hote gũkĩiga wĩra ũngĩ. Ta twĩre gwa kahinda gaka ũguo rĩ wahĩhia mbembe rĩ ũkĩinũka weka mathabu maku rĩ wĩinũkagia mbeca ta cigana ũguo? Gwa kahinda gaka wĩra nĩ mũthũkanu mũno nĩ tondũ ona ndainũka ndeka mathabu ma mbia rĩ nĩ ona nyendetie ta 600 kana 7. Na wĩna ciana? Ndĩna ciana cigana? Ndĩna ciana 4. Ciana 4? Na nĩ irathoma? Na nĩ irathoma. Okay. Rĩu rĩ ngwenda mũndũ rĩngĩ ũrakwĩrorera rĩ ũkorwo ũkĩmwĩra we rĩ we ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithio atĩa? Hebu tukozie. Amaketie. Uja pause? Okay, wĩinũkagia 600 kana 700 na wĩna ciana na nĩ ũrarĩha nyũmba. Mbeca icio nĩ cikũigana hihi? Mbeca icio itirajigana. Nĩ ũndũ ũcio ngona nĩ ũndũ ũcio biacara nĩ ĩrakorwo ĩthũkĩte mũno na ngauga korwo mũndũ no arigwo nĩ thani support at least no njĩka biacara. Tũkĩaria thutha wa kamera ũgũtwĩrĩte Karangũ nĩ akũgũrĩire iburi ĩtiguo kana agĩũka gũ support nĩ akũreheire iburi na watwĩranĩria irwo no waire iburi? Menya mũcira waire kũrĩa njikaga ndakũria kũbunjĩtwo ũtukũ na rĩkĩiywo. Nyũmba kana compound? Au compound nĩ kĩbanda-inĩ. Nĩho warĩigaga? Nĩkuo ndĩigaga. Na thutha ũcio rĩ rĩngĩ ũkĩgerera ũritũ ũyũ wothe rĩ nĩ mwĩrĩga kwaranĩria rĩngĩ na Karangũ? Tũtige tũkũrania nake no nĩ ndamwandĩkire kamacĩnji ngĩmwĩra iburi nĩ rĩirwo. No wende gũkorwo ũkĩaranĩria nake rita oro rĩngĩ? Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? No nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ no nyende kũmwĩra nĩ ndakenie mũno nĩ tondũ ũrĩa ani support-ire aigũra makaya makona kĩ support na ndĩmwĩre iburi rĩrĩa andeithĩtie narĩo rĩ rĩairwo ũguo angĩnyonera rĩngĩ no nyende acoke ndĩmwĩre biacara yakwa ona rĩu ndaikarĩte wega nĩ njũru nĩ tondũ wa riũa ũguo no nyende ũteithio. Mũndũ hĩndĩ ciothe akĩenda gũcenjia rĩ kana rĩrĩa ũrona biacara ndĩrathiĩ wega rĩ especially thaa ici ũrauga mbembe citirarĩo tondũ kwĩna riũa no ũkorwo wĩcirĩtie ũndũ ũngĩ rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩka? No ndĩcirĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gwĩka nĩ tondũ meciria ndĩna maingĩ tiga nĩ thĩna wa mbia. Wĩna rĩciria ta rĩrĩkũ hihi? No ndĩcirĩ kwendia matunda no ndĩcirĩ kwendia matunda kana kũiga biacara ĩngĩ onera nene. Namo matunda kwagĩa heho ndũgatwĩra nawe heho nĩ ratũma matikagũrwo? Aca no menya wĩra wa matunda rĩ wĩra wa matunda nĩ mwega tondũ nĩ mwararie na ningĩ mũndũ rĩ kũringana na ũteithio ũrĩa mũndũ angĩona rĩ nĩguo angĩtua matua mega ma biacara ĩrĩa angĩcira kũiga. Koguo we uga mũndũ wothe ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra angĩgũkora kũ by the way mũndũ ũngĩenda gũcemania nawe ũngĩenda kuona biacara yaku ũrĩa ĩhana ngoragĩrwo Rũiru ĩno nĩ post office Rũiru town. Namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe nĩ 0704 299 858. Cokera rĩngĩ 0704 299 858. Ica-inĩ ikuhĩ rĩ kũrĩ na video ĩrathia mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wayo ya mũndũ gwĩtwo mũhunjia kana Bishop Johana akĩhoera mũtumia. Bishop Johana ndĩrakũria ũhoro wake tondũ nĩ wa ndini yanyu nĩ mũkũri nĩ ũrarutanaga ngoma. Wa mbere rĩ kwanyu nĩ kũrutanagwo ngoma? Aca tũrutanagwo. Andũ matikoragwo me possessed? Mũhoyagĩrwo atĩa rĩngĩ mũndũ wĩna mathĩna?
Mũtaratara wanyu wa mahoya ũkoragwo hana atĩa? Mũtaratara witũ wa mũndũ na mathĩna ma gũtonga marĩ no kũherwo ahoyagĩrwo, ahorwo rĩ akahorwo nĩ pastor, nake Ngai akarika kĩama ngoma ĩgatuĩka ya kũninwo hinya. Mũtigaragaragia? Aca. Mwaka ũyũ rĩ kũrĩ na tũndũ tũingĩ tũreyumĩria twa ndini yanyu. Nĩnjũĩ nĩ ũtũiguagĩte ndakwetera Bishop Johana, mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u nĩ mararĩ na Kisanga na mũtumia wake wĩtagwo Mary Heze Ndung'u. Kũrĩ na gathĩna ndini-inĩ ya Gĩkũrinũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Gũtirĩ na gathĩna, hakwa no njuge atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ mehoga iremba kana makehonia na akũrinũ kana makehonia na kanitha, no mũndũ agekaga ũrĩa ekwenda. No njuge atĩrĩrĩ, mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda rĩ, mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda rĩ, amenye Ngai no nĩ aramuna na nĩ ũkamũtura cira. Oiga Ngai nĩwe mũtuanĩri cira. Okay, nĩ twakena nĩ gũgĩtwĩta na tũgagĩũka nĩgetha ũkorwo ũkĩitũrũra. Kwĩragwo mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Enake wa ngoma eragwo nĩ kwĩgũrũkia. Yes, nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Robert Mũngai na arĩ haha ũguo mwena wa Rũirũ, na arũme nĩ marerwo thikũ ici wĩrute kwĩyaragia, ndũngĩtuĩrwo cira nĩ kwĩyaria. Koguo mũndũ ũngĩenda kũmũcerera amũcerere haha ũguo Rũirũ ndani, na nĩnjũĩ nĩ wathikĩrĩria rũgano rwake. Ona mũndũ nĩ endaga gũka gwĩ-confirmĩra eyonere na maitho, ĩtiguo tondũ kwĩragwo wa maitho ti wa rũthiomi. Koguo no ũmũkore haha ũguo Rũirũ ndani. Nginya andũ aingĩ tũgũcemania oro haha ũguo thĩinĩ wa Gĩikaro na Wambũi oro hamwe na Mombis TV. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na kũhũraga kambĩ gũkũ ũguo nĩgetha ũkamenya marĩa marahanĩka, na mũndũ ũgũtuonera karango wa mũraya kana Mr Wonderful amwĩre nĩ arethwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Robert. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Wahu, nĩ ngatho. Na ta o ũguo wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa mũthuri ũyũ mwĩroreri witũ wa Mombis TV, nĩ rũgano rũrakĩhutia andũ aingĩ mũno gũkũ mwena wa Rũirũ taũni, arĩa magĩkorirwo magĩgĩtuona kuma mũthuri ũyũ agĩtwetha na kanda cia nduthi ciagĩkorwo cigĩtwĩra nĩ twaruta wĩra mwega, nĩ gũgĩkorwo nĩ makĩonaga mathĩna marĩa mũthuri ahĩtũkagĩra.